Mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo mĩtĩ ĩtanyihiire 40,000 ĩhandĩtwo. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ maabitha mĩtitũ, a mbirarũ, a wathani wa matũra na honge ingĩ cia thirikari. Sisi leo tumeweza kupanda miche 40,000 sote na tumemaliza kupanda kwa wakati huu na tunahimiza wananchi wao wachunge hii miti. Gũkinyagia rĩu kaunti ya Murang'a ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa mĩtitũ na mĩtĩ. Thĩinĩ wa Murang'a County recover 27.8% na itanya ritũ by 2032 twagĩrĩirwo gũkorwo tũkinyĩtie at least 35%. Rĩngĩenda kuga nani ta chairperson wa the environmental committee wĩra to kũhanda mĩtĩ, tũraiga nĩ gũkũria mĩtĩ, tondũ tunga nĩ kũhanda mĩtĩ tũkũhanda tũcoke tũthiĩ, no twakũria mĩtĩ nĩ tũkũhota gũkorwo ona ithuĩ harĩa tũraikara na rĩera ritũ nĩ rĩega. Mũingĩ ũtarĩtwo bata wa gũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Tarĩu niĩ kuma 2019 up to now handĩte mĩtĩ 9 million. Ndaheirwo contract nĩ former CS wa environment Keriako Tobiko, framework of collaboration na Kenya Forest Service. Tũkĩcoka hau ũndũire-inĩ ngwĩciria mĩtĩ nĩyo yarĩ nĩyo twarutaga ndawa na nĩyo yateithagia andũ aingĩ mũno thĩ ĩno. Oroho arĩa makoretwo magĩthũkangia mĩtitũ nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ wa kĩwatho. Gũkũ Murang'a cases cia illegal tree harvesting nĩ very minimal, ti nyingĩ, no nĩ tũroria andũ o mũndũ harĩa arĩ atuĩke angĩona handũ haratemwo mĩtĩ atuĩke gũtũmenyithia, na nĩgetha arĩa ekinaĩ marathiĩ gũtema mĩtĩ matarĩ na rũtha matuĩke a kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Na mũndũ o wothe ũrĩa hihi ũngĩkorwo na rĩciria atĩ rĩa gũka gũthũkangia mĩtĩ kana kũiya mĩtĩ, twenda kwamba kũmũhe mũkana, tondũ mũndũ anyitwo nĩ kuohwo. Maabitha aya meranĩire gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩguo gũteithĩrĩria rĩandĩkithia rĩa President William Ruto rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15. Ona ithuĩ tandĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a ũmũthĩ nĩ twanyitanĩra na andũ matiganĩte gũtigĩrĩra nĩ twahanda mĩtĩ, na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ta ũrĩa thirikari iroiga atĩ gũkinyĩria mwaka wa 2032 gũkorwo kũhandĩtwo mĩtĩ birioni 15. Tũkoretwo tũkĩra andũ aingĩ mũno mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na gũkũria mĩtĩ, no ũmũthĩ tũkire tũnyitanĩire nao tũhande mĩtĩ makĩria ma 40,000, na rĩtana ritũ nĩ atĩ andũ mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na kũmĩramata, na nĩgetha tũkorwo na Kenya njega na Kenya na mĩtĩ mĩingĩ na rĩera rĩega. Thutha wa honge itiganĩte kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 40,000 mũtitũ-inĩ ũyũ wa Kĩmakia, rĩu Akenya othe nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.